ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV tafarira ni arikira tha turatwirithania thiini wa ikereka ria njuki muhungairwa na nigetha tukimenye ni mariku maya mathiite na mbere na gwikirwo ritu thiini wa gatheti-ini citu o tore tukorwo tugikwira na noni ni ati twina Faris Jane thiini wa mwaka uyu mweru twambanirie nake wega muno makiria tugukorwo tugitithania nake na nigetha tukorwo tugikimenya onake Maria onete tugigakinya ha tukinyite umuthi na ona uria kuragithie to ndrona nginya maratho mangi no marathie na mbere na go take effect iriu guguikaratia to tutirenda kwambia kwerwo ati hard time iriu niri kwingi iguru ria tukoretwo twirayo turenda kwirwo maundu mega ketigwe kana we na maundu mega kwerwo ati munene utie na uru maina kwerwo ati gutie na kauru happy new year korwo twikire we tubanga muthenya wa mwerere ya turitiga kugeithania happy new year no riu ndo riu agikorwo tionanite nae mwaka mweru ri tuona na ici ni mweru no mweru ona tuona na June no yo no tuona na June mwaka muno ri gwakinya twendi kindu ri wakura yakura mwatangana radi no dimeri ri ndungiwita mweru ringi wakura muno wakura no anyway ndi mwega muno mwaka mweru ngacokeria Ngai ngatho andu nginya kuona mwaka ungi maina ri niguo kwa Ngai na tuka appreciate that very much kuria gwitu Juja ndatiga kwina gabura kidogo so tukagicokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio bado no riu oguo mwaki ugahiti gwiciria ni ciarehe thina ni kwa handle mawatho tondu ona guoka ona KWS riria mokire manyitirio kadhaa but then again I don't know the main cause ya that human animal conflict hari elauma rutinamenya hiti cirauma ku na ni nyingi riu actually they are even more even after KWS kuukana kunyita kadhaa kuri ona nyingi bado cirio kuo nyingi ni marima mekuo cirehitha kana ni mititu ikana ni kuri uguo kiria mwena wa Juja mwena wa Kiandari kuri kundu kuruta kwa mahiga maya wiguaga mandaru so sometimes ni ciukaga ikehitha kuu kuria kware icio ciaumire tene mahiga makirutwo riu ugitigwo no kware gutire mundu thiaga na kuu but then again I am also thinking that ni undu wa close proximity na Oldonyo Sabuk gwiciria hena handu fence probably itari well reinforced cirauma kuria ikaingira Juja but KWS ni mokire na makirehe 20 of the officers na makinyita kadhaa and uria ndaki manegeneire hindi ria matokite we told them thank you but gwiciria undu ucio bado no munene na ni wagiriire gwicirio uria andu a Juja mangiteithika because ndingenda kuigua ati ni kuri mundu wario ni hitire ngimaina it's ginya ni gikuo gia giconoko Juja no menyana na Nairobi ona andu akire station ya Nairobi it's just here korori horoigi ati andu tutume andu turukana ri na kuria tondu ruru na taku kure ihuri ha ona mangitwo muthenya umwe gwa githera no we gwiciria the problem we are having no your problem yari na andu arungai no ndikane riria kumagira miruthi ya maka Nairobi National Park but then again do you any interventions ile ku KWS ya take that time but we are also asking them must take very fast especially in Juja nikia gutiga kigia ati kuri mundu ungi wario ni niguo wario ni hiti no igikuo kia hiti ni gikuo giconoko muno maina tondu ona nginya guka kuona undu ungi drone watire kindu gia kuona hiti njega ndeto ni rorwo but then again ndagiuka uguo na mwaka warugia wega ndarugia wega giuka kuma kuria gwitu Juja ndarugamia ni mundu bara etagwo Chef Mike Chef Mike ajira we ndamenya wathi Kameme ugeithanie kuu muno ajira ngugeithia muno ndageithika muno Chef Mike no akuria gwitu Juja ni kurugira arugagira ni njamba njega so wakinjira ngugeithie na ngwire ati ni kuri na increase nene muno ya anake aya mathiaga na nduthi arafu kaigua mundu ni aiywo especially in the highways wici wa nduthi andu kuforwo megari makaruga we ugithie uguo peke yako ri ukaigua wetio thimu then makaingira nduthi magathie iria itagwo snatch snatch and run wa snatch wa thimu no riu arakinjira kwina increase iyo tondu we mwenyewe ni arairwo thimu ngimarutaga nake wira ni arairwo thimu na borithi gito mararihwo
borithi no mararĩhwo matigeke patrol no Kameme gwĩciria his priorities nĩ ciagĩrĩire cirore mũno. Yes na nĩ wega ona andũ arĩa marutaga mĩtugo ĩno mamenye cia mũici nĩ 40 nĩma na matige gũthũkĩria njeci ya nduthi rĩtwo matige gũthũkĩria na o njeci ya nduthi na ĩnyitane yona mũndũ ũreka ũguo na nduthi makageria kũmenya andũ acio maroima nako tondũ rĩu ũhoro ũyũ wothe atũkiuga borithi no nginya tũrute tũrĩ ithuothe no nginya kamũingĩ koya kandi kamũingĩ icua koguo nĩgetha at least rĩu ũraio na maũndũ maritũ icoke wĩyoki rĩu nona gũthũka makĩria but also I think nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa bũrũri ũhana the social vices nĩ ciongererekete mũno maitho no nĩ cimamenya atĩrĩrĩ to maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre nĩ andũ othe andũ kũndũ guothe nĩ kũrĩra andũ mararĩra in fact aici mũiguĩre andũ tha ndũĩ niĩ kwanza kuma ndauma haha rĩ nĩ thiũrũrũkĩte mũno Mount Kenya you know I got time now gũgĩthiũrũrũka njigua andũ ũrĩa marakiuga to niĩ ndĩ mũndũ wa ground maitho na ndĩrerwo tũrathi kũrĩa Naikuru tũrakora njamba njega mũno hena njamba ĩtagwo Mũciri kũu nĩ kiongozi ũrĩa atongoragia mbeũ njĩthĩ kũu aranjĩra baithe ngũgeithia ndĩrathi nginya Mĩrũ ndĩrakora mũirĩtu wĩtagwo Jacqueline Kĩnanu aranjĩra onake ngũgeithia atongoria nĩ aingĩ mũno baithe makũgeithĩtie ngeithi nĩ ndĩrĩkũheaga Thursday tũnini nginya rĩrĩa igathiĩ so na andũ nĩ kũrĩra mararĩra kũrĩa ground koguo ũguo nĩguo maũndũ mahana rĩu tũkũhiũrania namo tondũ na ndĩrona kwĩna maũndũ maingĩ makĩyumĩrĩtie na reke twambe tuoe ngathĩti ĩno ya People Daily tũthi karatathi ka mbere na nĩgetha tũthi na mbere na kũmũrĩka maya mangĩ marĩa marathiĩ na mbere no githĩ ndũkuona ta rĩu ngathĩti iratwĩra ũhoro wĩgiĩ scrub ya basarĩ koguo ti kwega tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ arutwo kana students from poor backgrounds rĩu mekorete haceke thaa ici kĩrĩa mararũĩrĩra nĩ ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao tũthi karatathi ka namba 4 na karatathi ka namba 5 ndĩrona ndeto ĩno nĩkuo ĩkĩrĩirwo mũno makĩria tũkwambĩrĩria na karatathi ka namba cigana tarĩu tũthi na karatathi ka namba 4 nĩ tondũ thĩna ũrĩa wĩna andũ mũndũ gwĩtwo Faris Jane na ndona story ĩno nĩ ngenirie tondũ twĩ nawe na we mũndũ wa gĩthomo ndoiga reke nĩgetha tugerie gũkorwo tukĩgariũra na ndeto ĩno wega ministry ya gĩthomo nĩ ĩrakorirwo hena nyamũ ĩkoretwo ĩgĩtwo elimu scholarship na nginya kambuni nĩ ikoretwo igĩkĩnyitanĩra gũgĩikia wa gatũĩ kĩrĩa mũndũ akĩrĩ nakĩo no nĩ atĩ andũ aingĩ mũndũ gwĩtwo Faris Jane ona nĩ maraita nginya maithori especially nginya rĩu GCDF nĩ njerere koguo nginya mũbunge ũti kĩndũ ti andũ aingĩ mena kĩndũ gĩa kũheana andũ mena ihinda iritũ kwĩna ndũĩ rĩu nĩ hĩndĩ andũ maracoka thukuru na student aitũ some of them nĩ marakĩrĩkirie thukuru nĩ hĩndĩ amwe maraingĩra thĩinĩ wa secondary nĩ hĩndĩ angĩ rĩu magũthiĩ ma university tondũ results cia KCSE bado nĩ irakiumire this Monday so na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno actually ngathĩti ũmũthĩ mũno ndĩreciria nĩ niĩ ĩgwetereire tondũ ndona most of the stories iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti nĩ maũndũ ma gĩthomo so gũgatuĩka kwĩna taso nene mũno andũ makĩgeria gũteng'eria nginya basari hapa kule na ngwĩraga Maina rĩrĩa moka maũndũ ma gĩthomo tondũ niĩ nĩ maũndũ they are very sacred to me ngaigua probably I would want to focus more probably what is happening thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya nĩ tondũ mũndũ hingũrĩire station ya Kameme nĩ tondũ nĩ araria rũthiomi rũrũ tũraria so ũkamenya atĩ rĩrĩa wona maũndũ ma basari marehe thĩna na nĩ waigua nĩ wanjĩra NGCDF nayo nĩ icereirwo na no ũkĩririkane maũndũ ũrĩa marahanaga harĩa Rũirũ mũthenya ũngĩ tũthiĩte kũgĩra basari andũ maka-apply andũ 70 na basari ĩrĩa ĩngĩheanwo no ya mirioni 50 koguo wewe kamathabu macio na ihenya ũkona angĩkorwo mũmbunge ũcio nĩ akũheana mbia icio ũrĩa kwagĩrĩire akĩhe mũndũ wothe apply no amũheire mũndũ ciringi 700 but then again even the saddest story ni atĩ thĩinĩ wa kũgĩra fomu ici cia basari ũkaigua mũndũ nĩ arangĩrwo hau nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ na nĩ ũndũ wa gũgĩũka mũkururani ũcio mũnene wa andũ ũkaigua mũndũ nĩ arangĩrwo hau na agakua so Maina ngwĩciria gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya especially niĩ ndiũĩ tũgwĩka atĩa because rĩu thaa ici ũngĩkĩrora NGCDF nĩyo yo ndĩrĩrarekererio I have talked to a number of students of parents na nĩ kũrĩra mararĩ